Igoti-inĩ inene rĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Olkalau nĩkuo cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa mũmbunge wa tene wa Nyandarua ya rũgongo JM Kariuki ũranjĩrĩirie gũthikĩrĩrio. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers magĩtarĩria kĩrĩa kĩratũma memba makĩria ma 580 mende gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa arĩa mekũgaya mũgũnda wa mũmbunge ũcio wa tene. The three defendants have one witness. And since earlier on we had taken 2 days for this, we had taken 3, but on the first day the case did not progress because there were substitutions to be done. 72 ndio walikuwa naingia Mheshimiwa JM Kariuki, ilikuwa vikundi hiyo 5, na wale walikuwa nasimamia vikundi 5 ndio wako kwa nini tunaita certificate of registration 1972. Ati ndio walipata certificate. Walipata certificate. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ mũthenya wa Jumaa kiumia gĩũkĩte. Andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki magĩtanywo kũruta wĩira. Membership ya andũ acio nĩ 580 na igoti nĩ rĩarĩkia gũthikĩrĩria ũira wa aira erĩ, na mweri 3 nĩ gũgakorwo na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere mweri 3 mweri ũyũ ũngĩ mũthenya wa Jumaa ĩno ĩroka. Kahinda-inĩ kau maabitha a igoti rĩrĩ nĩ matanyĩtwo gũgacera mũgũnda-inĩ wa JM Kariuki mũthenya ũcio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Na igoti nĩ rĩgathiĩ nginya mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha rĩkone kĩrĩa kĩracirĩrĩrwo na kana nĩ andũ aigana maikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ũrĩa tũkwenda gũcokia ngatho nĩ gũcokeria jaji ũyũ ũgwĩtwo Mũgo Kamau ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa gũsacrifice mũthenya wake wa Jumaa agoka gũcira tondũ magoti maingĩ mũthenya wa Jumaa ũkoragwo ũrĩ wa kũheana matua ma macira. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.